Tũraria ũhoro wa mũngano wa mũng'ethanĩro. No nyambe thome message cigana ũna. Gĩthua Koine wa Kamacharia, thengiũ, aroria hihi kwĩna mũbango wa kũrugũria kĩama kĩa DCP na ihenya nĩgetha twambĩrĩrie ithurano cia macinani. Ngwĩciria kau no kaũndũ tũrĩaria. He mũndũ wĩtagwo Mũnga wa People Daily, asante sana, ũratwamũkĩra wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Gĩthĩnji wa Kindagi Sacco, thank you so much. Hena mũndũ wĩtagwo Kĩmani, Kĩmani wa Ngũmi, asante. Na andũ angĩ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri ciothe nĩ tũraciamũkĩra na tũgaciamũkĩra na ngatho. Ona mũndũ wĩtagwo Maina wa Thitima no ndakorwo ndona ndũmĩrĩri yake. Tũreke tũcokererie kaũndũ gaka twakorwo twatithia nako mheshimiwa. Waiga mũng'ethanĩro. Maybe tutanaingĩra hau hĩndĩ ĩyo ngũthiĩte mburĩki he mũndũ wahũrĩra kuma Lamu wĩtagwo engineer Maisha Mũngiriama. Anjĩra tondũ ndauga nĩ tũkũrũgamia gĩtĩ kĩa gavana Lamu rĩ, ka nĩ andũ othe kana nĩ Mũgĩkũyũ. Ndamwĩra bana, in fact DCP ĩrenda gavana Lamu wa kuma kũndũ guo. Ndamwĩra kũrĩa Narok rĩ town Agĩkũyũ nĩo aingĩ, no twarũgamithirie mũmathai wĩtagwo Maskonde akĩhũrĩrwo kura nĩ Agĩkũyũ. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Lamu ndirauga itĩ icio cia DCP nĩ cia Mũgĩkũyũ, hapana. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũrũgama na DCP akorwo arĩ Mũthweri, akorwo arĩ Mũngiriama, whatever, once twaiguithanĩria ũcio nĩwe wagĩrĩire rĩ, Agĩkũyũ arĩa me Lamu nĩ magwĩka ta nĩ makũmũsapota. Ndirauga atĩ atĩ gĩtĩ kĩa gavana nĩ Mũgĩkũyũ, senator, hapana. Ndirauga atĩrĩrĩ, nĩ DCP ĩrarũgamia, no kura cia andũ aitũ tondũ nĩ nyingĩ rĩ, kura icio nĩ igũteithia kĩ. Akenete mũno, aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩake tondũ nĩ oĩ kura citũ nĩ nyingĩ mũno. Arauga rĩu ndamwĩra anjĩra nĩ ndĩronire mũrasapotire Mũmathai Naroko, na njokeria andũ a Naroko ngatho mũno tondũ nĩ ndamerire ngĩmera atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ tondũ nĩ ĩhatĩrĩirio mũno na Ruto nwende tũikare tũrĩ ithuiki rĩ, na nĩ ndĩracaria arata rĩ, ndeithiai gũcaria arata, rekei tũhũrĩre Mũmathai ũyũ kura ĩ, Mathai mamenye tũrĩ andũ ega na tũrĩ andũ ama, tũrĩ andũ a kĩhoto. Ma rĩrĩa Mathai arahũrirwo, Mũmathai arahũrirwo kura nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, rĩu Mathai na Agĩkũyũ na Aroko manyitanĩte atĩa? Atĩa? Koguo nginya Lamu nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mekuo, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa gavana, akuwe Mugiriama, akuwe Mswahili, akuwe anybody, tukisikizana ni DCP, mimi nitakuja kufanyia kampeni Mpeketoni na watu ya jamii ya Wakikuyu watapigia kura, bora atakuja kwa DCP. Kwa hivyo ningetaka hiyo ni nifafanue. Sisemi ati hiyo viti yote ichukuliwe na nimesema ni DCP, na DCP ni national party. Gutiri mundu tutaguthura. Ngugaga atiriri, Gatonye, andu matigatũhanyũkie tũrute candidate. Mwai wa Kibaki rĩ, atangathirwo single presidential candidate mweri 14 mweri wa 10 2022, gĩthurano gĩtigairie mĩeri ĩra thikũ 13, na mwaki wanjĩrĩria rĩu ndwahorire ona agĩa na mũtino wa barabara agĩthiĩ Britain rĩ, mwaki ndwahori. Twĩna kahinda kanene mũno ga gũthura mũndũ ũmwe, na niĩ ũngĩnjũria ti mwaka ũyũ. Tũngĩthura mũndũ mwaka ũyũ rĩ, ũmwe rĩ, ta rĩu kũngĩtuĩka nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, angĩkorwo arahũrwo nginya mbara ya mwĩrĩ na ndarĩ aranengerwo tigiti wa opposition rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndingĩtangathwo rĩ, Ruto nĩakareka nginya handũ. Angĩnya angĩnjagangia nĩ mũne gũthiĩ kũndũ. Nĩ ũronire rĩrĩa andũ maranjĩtie kuga Kalonzo, Kalonzo ũrĩa aramũkĩrĩire, tũtikwenda kũruta mũndũ. Candidate witũ ũmũthĩ ũyũ wa kũhũrana na Ruto nĩ Ruto must go. Ũcio nĩwe candidate witũ. Aratinda akiuga tũtirĩ na plan, arenda tũmũhe plan itũ, na ningĩ angĩkorwo tũtirĩ na plan na tũrĩ andũ akĩgu rĩ, aramakio nĩ ithuĩ nĩkĩ? Agĩrĩirwo nĩ gũkena mũno, akometa agakoma nginya akarota. Angĩkorwo andũ aya gũtirĩ ũndũ moĩ rĩ, matirĩ plan rĩ, ũratinda ũkĩmakio nĩo nĩkĩ? Actually plan itũ tũtingĩmera right now. Tũgũka hau ha plan. Koguo njuge njĩre andũ aitũ atĩrĩ, nĩ tũkũiguithania, no nĩ ũngĩnjũria na nĩ njĩrĩte aruna akwa, niĩ ndingĩenda tũrute mũndũ mwaka ũyũ. Ndingĩenda o mũndũ athiĩ na mbere na gũkũria kĩama gĩake na gũcaria ũmarubu wake. Kahinda gakinya rĩ, tũiguithanie nũ. Na niĩ tondũ naniĩ ndĩrenda gũtuĩka president wa Kenya rĩ, nĩkĩo ndaiguire ũru mũtumia ũcio agĩthiĩ kuga atĩ Mũgĩkũyũ, atĩ tũtirenda gĩtĩ kĩa president kana kĩa deputy. Ngĩrigwo nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ arĩtie nake. Niĩ nĩ ndĩrenda na Agĩkũyũ nĩ marenda njoe gĩtĩ kĩu, no ndirauga no nginya akorwo arĩ niĩ. Angĩkorwo kwaiguithanio ti niĩ nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, ũrĩa tũkaiguithania nĩ ngamũnyita mbaru. No kahinda gaka rĩ, twaigĩrĩra mathabu metha-inĩ, Gatonye rĩ, nĩ mbere. Okay. Ndĩ mbere na mĩbango ya campaign rĩ, ndĩrĩ o mbere, na gũcaria tũthendi rĩ, ndĩrĩ o mbere, na gũkorwo mũndũ wĩtagwo Ruto nĩ ndĩmũĩ mũno no hote kũmũrũnda rĩ, ndĩ o mbere, na nĩ ngaiguithia Aruna akwa ndĩmwere kĩrĩa kĩngĩtũma mahe wĩra ũyũ. Mangĩgetĩkĩra rĩ, gĩthurano gĩgacinda rũcinĩ. Mangĩkarega, manjiguithie tũhe mũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ na mbara. Ĩĩ. Okay, ta reke tũke ũhoro ũcio wa gweta wa mathabu. Nĩ tũkũririkana ũkĩra Matiang'i oke metha-inĩ na kĩama gĩake, nĩgetha ahote gũ consolidate, gũcokanĩrĩria kura cia gwake mũciĩ, no ndanoka na kĩama gĩake e thĩinĩ wa Jubilee. Nĩ ũrona kaĩ ũndũ ũcio wĩna igeca kana ũndũ ũcio woete? Ndiũĩ, niĩ ndamũhete o mataro. Na to nginya eke ũrĩa ndĩrauga. Ndamwĩrĩte athiĩ athondeke kĩama, acokanĩrĩrie andũ ake nĩgetha ahote kũmacokanĩrĩria, tondũ njĩra ĩmwe ya kũrehe discipline thĩinĩ wa region rĩ nĩ kĩama. Tondũ angĩaga gũthondeka kĩama gĩa kũu, no akorwo na andũ aingĩ mũno maramũkararia, na nĩkĩo rĩu ũrona kũu gwake kwĩna thĩna, tondũ andũ a ODM marauga atĩrĩrĩ, tũtingiuma Matiang'i thutha, tondũ nake kĩama kĩrĩa okĩte nakĩo nĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Ona rĩu makauga rĩu rĩ okĩte na Jubilee na ithuĩ tũkĩte na ODM, ciama ciothe. Rĩu no aremwo nĩ gũcokanĩrĩria andũ acio, no rĩu itua rĩu nĩ rĩake. Gũka Jubilee gũtirĩ thĩna. Nĩ oke endie kĩama, nĩ oke eyendie, acokanĩrĩrie andũ No ake. Ndweciria hena igeca rĩngĩgĩa? Gũtirĩ igeca rĩngĩgĩa. Ũhoro wa consolidation ĩyo ĩyo ũraria ũhoro wayo. Gũtirĩ igeca rĩngĩgĩa, tondũ rĩrĩ he namba cingĩũra nĩ ũndũ wa gũtirĩ gũkorwo- gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũra, tondũ rĩu wĩra wa kĩama nĩ kwendia kĩama. Na nĩ ngwenda gũtarĩria kũrĩa andũ marauga atĩ Gĩji ndarenda ciama ingĩ. Niĩ gũtirĩ kĩama ndĩrathũra tiga iria cia wheelbarrow. Ciama iria ciothe ciĩ mũng'ethanĩro nĩ njega, no mũndũ athiĩ endie kĩama gĩake, tondũ niĩ ndingĩendia kĩama gĩaku. Ta rĩu ndĩrarĩire gatũndũ, ndĩrendagia DCP tondũ nĩyo yakwa. Na rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ mone ta ndĩratindĩka DCP, ta ndĩrahinyĩrĩria ciama ingĩ rĩ, nĩ tondũ ndĩ very active, ndĩ mũndũ very active, tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũruti wĩra, niĩ ndikomaga. Na ningĩ tondũ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo ta rũrĩrĩ na ta bũrũri rĩ, ndingĩkoma, no nginya njokanĩrĩrie andũ nĩgetha tũhote kũingata Ruto. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, arĩa othe mena ciama iria twĩ nacio opposition rĩ, ndũthiĩ wendie kĩama. Rigathi wa Gachagua, gũtirĩ mũndũ wagirĩtie endie kĩama gĩake. Okorwo nĩ Jubilee, tondũ twĩ hamwe rĩ, matiumagare mendie kĩama. Mũndũ endie kĩama gĩake, thoko ĩno nĩ thoko ĩmwe. Mũndũ ahũrĩre irebe kĩama gĩake, andũ maiyũkie kĩama kĩrĩa magwĩka atĩa, makũiyũkia. Hĩndĩ haronekete kaĩ hena mbara ya heho ya DCP na Jubilee. Aca, hatirarĩ mbara ya heho. Kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ, nĩ andũ aya Tondũ nĩ waragia nĩ andũ- ũhoro wa nĩ andũ- Uhuru nĩ Mbaru andũ- nĩ andũ tofauti, rĩrĩ, nĩ andũ a Ruto mehithĩte thĩinĩ wa Jubilee, na nĩ andũ a Ruto. Ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ, andũ acio mehithaga Jubilee makauga nĩ a Jubilee na nĩ a Uhuru rĩ, nĩ manjũkagĩrĩra mũno ni mitandao-inĩ na mĩcemanio-inĩ na radio-inĩ. Rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ, matinaria, tondũ arokĩrĩirwo nĩ andũ a Ruto. Maragire kwaria nĩkĩ? Tondũ nĩ andũ a Ruto, matingĩhota kũhũra Ruto, no mehithaga Jubilee. Na nderire Matiang'i, ngĩmwĩra ũyũ rĩ, twatũraga nake akĩngunyanĩra, nĩ mũndũ wa Ruto ũyũ, ũyũ nĩ egũkũrĩa. Ngĩmwĩra ũyũ nĩ wa Ruto ũyũ, na it is evidence, ũyũ nĩ mũndũ wa Ruto, ũyũ nĩ mũndũ wa Ruto. Marehitha gwaku, no nĩ andũ a Ruto. Rĩu no ngĩrendire kũmenya andũ acio biũ biũ nĩ andũ a Ruto rĩ, na Matiang'i ngwĩciria nĩ akwenda akĩrore rĩ, andũ acio nĩ manjũkagĩrĩra mũno makiugaga nĩ ndĩrathũkia upinzani, makĩnyingagĩrĩra, makĩnga nĩ ni mahũraga, matihũraga mũndũ ũngĩ, maugaga nĩ a Jubilee, nĩ a Uhuru. Rĩrĩa Uhuru arokĩrĩirwo rĩ, andũ acio gũtirĩ mũndũ ũraririe. Hĩndĩ ĩyo no ũkĩirwo nĩ ODM na Ĩĩ, nĩ ODM na andũ a Ruto. Nĩ arokĩrĩirwo mũno. Nĩ ndĩracokire kwaria, ndeto icio irathiĩ thĩ. Matiang'i aracoka nake araria thutha wakwa, no andũ acio metuaga nĩ a Uhuru, nĩ a Jubilee rĩ, andũ acio nĩ andũ a Ruto. Na nderire Matiang'i, no rĩu itua rĩu nĩ rĩake. Nĩ akũmenya ũrĩa agwĩka nao. Na ngĩmwĩra andũ acio rĩ, marĩ hakuhĩ kũngũithia na no makũgũithie, no itua nĩ rĩake, tondũ nginya acio amwe maramwĩraga Agĩkũyũ matikwenda kũrũgamia mũndũ rĩ, Ichung'wa nĩ augire marutaga wĩra nao. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrona biũ nĩ andũ a Ruto, nĩ ũrenda kũruta wĩra nao rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria, tondũ siasa ĩno mũndũ ekaga ũrĩa agwĩka atĩa, ũrĩa akwenda. Koguo njuge mbara ĩyo yarehagwo nĩ andũ acio a Ruto arĩa matuaga nĩ a Jubilee. Matiang'i niĩ nani tũtirĩ thĩna, nĩ twaragia na tũgacira. Uhuru wa Kenyatta, we have no problem at all. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũgitĩra, tondũ ndingĩenda ahũrwo. Na nĩ ndaugire atĩrĩ, Gatonye, gũtirĩ hĩndĩ ndingiuga nĩ ndĩranyitithania rũrĩrĩ, njuge nĩ nyendete rũrĩrĩ, njuge nĩ ndetagĩra rũrĩrĩ rũrũ, gũcoke gũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ ũkoretwo president wa Kenya, Uhuru wa Kenyatta, arokĩrĩrwo nĩ andũ a Ruto ngirĩte. Ndingĩkorwo itarĩ mũndũ mwega na ngorwo ndiaragia ndeto cia ma. No nginya wonanie na ciĩko atĩ ũrĩa maũndũ marĩa ugaga rĩ me ngoro-inĩ. Wĩra wakwa wa mbere nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ, nĩ kũrũgitĩra rũtikaninwo na kũgitĩra atongoria a rũrĩrĩ. Na gatagatĩ kao rĩ, mũtongoria ũmwe wa bata mũno rĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na gũtirĩ hĩndĩ ndingĩtĩkĩra, na nĩwonaga hĩndĩ ciothe okererwo no nginya ngaria na ndĩkwaria magatiga. Na wĩra ũcio nĩ ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, tondũ Uhuru rĩ nĩ aritaire, nĩ mũtongoria witũ, nĩ mũthuri wa rũrĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo aheo gĩtĩo gĩake na arekwo eke ũrĩa akwenda. Na kwoguo rĩ, niĩ nderutĩire na ngiuga at any one time gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra Uhuru wa Kenyatta agĩrwo gĩtĩo. Kwoguo ngwenda kwĩra andũ acio a Ruto me thĩinĩ wa Jubilee matige kwĩhitha Jubilee, mathiĩ kwa Ruto, mathiĩ UDA, mahũrane na ithuĩ marĩ UDA, no matige kwĩhitha Jubilee-inĩ tondũ nĩkuo mehithaga. Na rĩu nĩ ũrĩa ũratũmire kũmenyeke biũ andũ acio nĩ a Ruto rĩ, nĩ rĩrĩa Ruto na andũ ake marokĩrĩire Uhuru rĩ, matinaria, tondũ okorwo biũ biũ nĩ a Uhuru na nĩ a Jubilee rĩ, nĩ mangĩragitĩire Uhuru wa Kenyatta, matinamũgitĩra. Koguo ĩyo nĩ clear biũ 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 biũ, tũu nĩ tũkũnia twa Ruto twĩhithĩte thĩinĩ wake wa Jubilee. Na ndĩre ndĩre Matiang'i, tondũ niĩ ndanakwenda maũndũ maingĩ, andũ acio marĩ gwakwa makĩngũithia acio, okorwo nĩ wa gũcera nao tirĩ kũndũ arĩthiĩ, tirĩ kũndũ arĩthiĩ, tondũ nĩ tũmoĩ, nĩ tũĩ mahũthagĩrwo nũ na nĩ makũmũkoroga mũno. Rĩu marageria gũkoroga opposition. Rĩu maugaga atĩrĩrĩ, "Hĩ, hĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ wathũkia opposition." Rigathi wa Gachagua agĩthũkia opposition yothe, nĩwe opposition ndĩgũkira rĩ, opposition yothe ĩgakua. Rĩu ndĩrakirĩte, andũ othe mararĩra Kenya, ndĩracoka, ndĩrarĩ rũtha, ndĩrathiĩte rũtha rwa mweri ũmwe, ndĩraugĩte ngacoka mweri wa kerĩ. Kenya yothe rauga rĩu opposition nĩ ĩkuire, rĩu gũtirĩ mũndũ wa kwaria, mũndũ nĩ athire mũno Kasongo, kaĩ gwathire atĩa ekũ mũndũ wa Gachagua. Ndĩracoka, ndĩrarumia thikũ 5, rĩu nĩ kwega. Rĩu rĩ, andũ maugaga ngũthũkia opposition atĩa, na niĩ nĩ niĩ opposition, tondũ ndĩkwehuta rĩ, rĩrĩa ndathiĩte rũraya rĩ, nĩ yakuire. Ndathiĩ rũraya mweri ũmwe na nuthu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũraria, gũtirĩ mũndũ ũracindana na Ruto, gũtirĩ mũndũ ũratindĩka anything, gũtirĩ mũndũ wĩkaga mĩcemanio. Rĩu January ĩno rĩ, nũ wĩkĩte mĩcemanio tiga Rigathi wa Gachagua? Njĩkĩte mĩcemanio 11, mĩcemanio mĩnene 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 mĩnene. Andũ magacoka matinda makĩrĩa magego, ĩhĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩwe ũteithagia Ruto, ĩ nĩwe ũgatũma Ruto acoke. Ruto angĩaga gũcoka atĩa angĩkorwo gũtirĩ mĩcemanio mwĩkaga? Nĩkĩo gĩtũmaga niĩ njĩke mĩcemanio. Mũkaruta kura kũ mwĩ mĩkawa-inĩ? Mũkaruta kura kũ mwĩ mĩtandao-inĩ? Kura ikoragwo na andũ, no nginya umĩre kũrĩa andũ marĩ. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ gĩcigo kĩrĩa ndĩna hinya kĩa Mount Kenya, Nairobi, Kajiado, Narok, nĩ nganderiba. Niĩ andũ arĩa angĩ niĩ ndiũĩ, niĩ nĩ nganderiba, tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraruta wĩra na nĩ thiaga kũrĩa andũ marĩ na nĩ ndĩraruta wĩra mũingĩ mũno wa kwaranĩria na andũ. Gatonye ndokire kuma Mombatha, ngĩka mũcemanio Gĩthũrai, ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Injinia, ngiuma Injinia ndĩrarĩ Nyĩrĩ, ndĩrarĩ Kagio, ndĩrarĩ Gĩthũngũri, ndĩrarĩ Gatũndũ. Niĩ nĩ wĩra ndĩrarĩ Gĩthũngũri, ndĩrarĩ Gatũndũ, niĩ nĩ wĩra ndĩrambia mũndũ ũyũ nĩgetha rĩu rĩ, niĩ ndathire Kakamega ngĩhũrwo mbara ĩtarĩ yoneka. Mũthenya ũrĩa kũrarĩ mathiko ma Njirongo rĩ, thigari ciaigĩtwo kũu na ndoto nĩcinjeteire, tondũ ndaugĩte nĩ ngũthiĩ, tondũ nĩ mathikagĩria thimũ ici citũ rĩ, tũkamate makinya, tũkauga nĩ tũroka, tũkinye thaa cigana. Matindire kũu na thigari na ndoto manjetereire, matiendaga nyume nja ya kĩrĩma. Ti atĩ ndingiuma, andũ manyendete mũno nginya Garissa, nginya kũ, no rĩu rĩ, ũkahũrwo no rĩu na kũu nja rĩ, no nemwo hihi nĩ gũthiĩ, tondũ ndikĩũĩ ũrĩa ngwĩgitĩra. No gũkũ gwitũ rĩ, nĩ njũĩ gũkũ gwitũ ndigũkĩgitĩrwo nĩ andũ, nĩkĩo gũkũ matangĩhota kũngiria. Na gũtirĩ hĩndĩ makangiria gũthiĩ kĩrĩma na Nairobi. Ta rĩu ndĩrarĩ Marigiti, ndĩrarĩ Gĩkomba, nĩ ngũthiĩ Dagoretti, nĩ ngũthiĩ Utawara, nĩ ngũthiĩ kũrĩa Kasarani, nĩ ngũthiĩ kũrĩa Roysambu, gũtirĩ handũ itagũthiĩ. Na rĩu tũraugire mwaka ũyũ rĩ, o ũrĩa gũgathiĩ, ũrĩa gũgathiĩ, tondũ rĩrĩ, tũngĩkĩenderio guoya rĩ, tũgĩe na hahũ rĩ, bũrũri ũyũ ũgũthiĩ nakũ? Okay. He hĩndĩ ũronekaga kaĩ mũndũ ũrĩa ũratindĩka thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro tarĩ Kalonzo Musyoka? Niĩ ti Kalonzo ndĩratindĩkaga, Gatonye. Ũrĩa ndĩrekire rĩ, ndaingatwo obici rĩ, Ruto nĩ abangire mũbango wa kĩndũ gĩtagwo 41 versus 1, anyitithanie ndũrĩrĩ ciothe ihũre nyũmba ĩno itũ ĩthire. Na niĩ ngĩona ũgwati, na ngĩra nginya Uhuru wa Kenyatta ndĩrona ũgwati, na akĩndara, na akĩndara wega. Niĩ ngĩona rĩu rĩ, no nginya tũcarie arata tũtikaninwo. Nĩyo ndacaririe Kalonzo na andũ ake, ngĩmeta cousins, tũgĩtana cousins, tũkiuga ithuĩ Ikamba nĩ Mount Kenya South. Tũkĩrĩkanĩra Mount Kenya South na Mount Kenya nĩ ĩngĩ tũnyitane, na rĩu nĩtũnyitanĩte. Rĩrĩa Ruto arageria gũtũgayũkania, in fact kĩrĩma nĩ hĩndĩ kĩnenehete. Arageria kũgayania Mount Kenya East na West, ithuĩ Ngai aratũteithia tũrongerera South. Rĩu Kalonzo rĩ, ndingĩragire gũikara hakuhĩ nake na andũ ake rĩ, tũngĩthiĩ nako ta nyũmba atonye, tũngĩtigwo tũrĩ ithuĩ kĩgacigĩrĩra rĩ, tũngĩkĩninwo. Rĩu rĩ, no nginya onani ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ nduĩke mũndũ mũgĩ, no nginya njarie mũndũ wa gũikara nake tũtikaninwo, tondũ rĩrĩ mendaga gũtuĩka ũrĩa Ruto atuĩkire 207 hĩndĩ ya Kibaki, 41 versus 1, tũhũrwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ tũingatwo. Rĩu no nginya onani njarie arata. Ndĩrathiĩ ndĩracaria Ikamba, na rĩu no nginya ndingĩraikarire hakuhĩ na Kalonzo na andũ ake, twendane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Na rĩu ithuĩ na Ikamba twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndĩrauma hau ndĩrathiĩ kwa Maathai, ndĩrameta mashemeji, tũracira, tũraiguithania. Ndĩrera Maathai, nĩgetha mũmenye ndĩ mũndũ wa marĩ, mũtirehe Maathai athurwo nĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩkĩo kĩrathurire mũndũ ũcio Naroko. Na rĩu Maathai nĩ ega, nĩ moĩ tũrĩ andũ ega gũkũ Kajiado. Gĩkũyũ kĩihũire gũkũ. Rĩu Maathai ma Naroko na Maathai ma Kajiado twĩ kĩndũ kĩmwe me thĩinĩ wa DCP. Rĩu niĩ rĩu ngwenda kwĩra rũrĩrĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ ndĩ mũtongoria mũkenu mũno, tondũ mũbango ũrĩa wothe Ruto aratũbangĩire wa 41 versus 1 nĩ ũraharaganire. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna cousin citũ. In fact, Matiang'i nĩ twarĩtie, cousin aitũ agĩthiĩ na tũraiguithania, mũndũ ũgwĩtwo Malala na Tembea wa Marwa nĩ twarĩtie, nĩ tũraiguithania. Rĩu rĩ, tũngĩnyita atĩrĩrĩ, Mount Kenya, andũ a Western, andũ a Gĩthii, andũ a Ikamba, andũ a Maathai, tũcoke rĩu tũthiĩ tũcarie minji kenda cousin citũ rĩ, gatonye maũndũ maitũ makĩrĩ mega, tũtangĩkĩona thĩna. Rĩu ũguo nĩguo ũratũmaga andũ mauge nĩndĩrenderera Kalonzo. Rĩu rĩ, mũndũ angĩona ũgwati rĩ, ithe ndacokaga kwa family yake. Mũndũ angĩona ũgwati, mũndũ acokaga mũciĩ. Aya nĩ cousin citũ. Ũyũ mũndũ wĩtagwo Ruto arenda gũtũnina. Rĩu niĩ ndĩ mũtongoria rĩ, to nginya ndĩkuhĩrĩria andũ arĩa tũngĩhotana. Na Ikamba rĩrĩ na ithuĩ twaragia kĩndũ kĩmwe, we are cousins. Na njuge njĩre nyũmba itũ, niĩ legacy ĩmwe ngwenda gũtigĩra nyũmba ĩno itũ mahinda marĩa Ngai akũnjiga muoyo, nĩ ngũtiga ndabanga nyũmba ĩno itũ one ĩnyitane, yaragie kĩmwe. That I'll do. I promise my people, I'll make sure whatever it takes, nobody will ever divide the mountain and the mountain will be one. Number two, legacy yakwa he community ĩno itũ nĩ kũmĩthondekera ndũrĩrĩ ingĩ, arata aitũ matagatũtiga, nĩgetha tũtikae gũkahũrwo ũrĩa twahũrirwo 207. Na rĩu so far ndĩrenda kũribotera rũrĩrĩ I have succeeded kũrehe Ikamba, kũrehe Maathai, kũrehe Gĩthii, kũrehe Baruhia. Rĩu nĩ wĩra wa minji kenda ndĩraruta. Ona ngathiĩ rũciũ, ngacoka gĩcũa-inĩ rũciũ. Rĩu ndĩrarĩ kũu wĩra, ndĩrathiĩte kũruta wĩra wa gũcaria arata. Ningĩ andũ aitũ gũkũ ndĩraigua manjia kũingĩria heho. Kwanza we Gatonya wĩ mwena wa Kĩrũmba, ngĩmũigua redio-inĩ ngĩmaka mũno mũkĩenderia andũ aitũ guoya, mũkiuga atĩ nĩ moya moko na igũrũ. Rĩu andũ aya aitũ marathire mbere, maragũrwo, maraheo mboco. Rĩu rũrĩrĩ rũrũ reke tũtigane naruo na ithuĩ. Rĩu ũguo mũraragia nĩguo andũ othe maraugaga. Nĩ andũ maranjĩrire, woi, mũndũ wa Gachagua amba ũcoke ũthiũrũrũke kidogo, andũ mone tikũ ti kũũru. Niĩ ndĩrarĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na ndĩrathiĩte wĩra wa gũikara thĩ na minji kenda, andũ metagwo Nduruma, andũ metagwo Ngiriama, andũ a kũu, na ndĩrarĩ na mĩcemanio na mũthuri etagwo Makwere Mohamed Ali. He mĩcemanio ndĩrarĩ nayo ĩtaratinda ĩgĩtangathwo, o ngĩcaria arata nyũmba ĩno itũ. No rĩrĩa ndĩraiguire nĩ mwanjia kũingĩria heho rĩ, ndĩrauga nyambe ngĩcoke nyonie andũ aitũ ti kũũru. Na rĩu ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ ti kũũru. Nĩ njũĩ nĩ mũramakire hĩndĩ ya Christmas, mona andũ maihũrĩte ma stadium makĩheo mboco na mĩcere, mũgeciria nĩ macokete kwa Ruto. Hapana, andũ aitũ Gatonye megũtahĩka, matingĩrĩa matahĩko na matingĩcokia kara harĩa karũmĩirwo. No ng'aragu mararĩ nayo na thĩna wa kwaga thigũkũ, magagĩthiĩ kwa andũ a Ruto kuoya irio, no ti kũũru. Tareke hau nĩ ngũka njoke ngũrie kĩũria kĩmwe ndĩrorio nĩ mũndũ wĩtagwo Kaboro wa ĩka 5 hau ha line up yanyu ya opposition. Nĩ mwĩtĩkanĩirie? Tondũ ngathĩti irandĩkaga nĩ ta amwe maroiga mwaka ũyũ, nawe ndaigua ũkiuga nĩ tene. O mũndũ ena maoni make. Kalonzo aronaga wega nĩ mwaka ũyũ, nani ndĩna meciria tofauti na tũraranĩria nake. Nĩ mũraiguithanĩirie finally? Well, tutirĩ tũraiguithanĩria. Mũndũ ndakĩrĩ na maoni na it's healthy also. Ithuĩ tũtirĩ mbũri ũrĩa ciumaga mũndũ thutha. Na andũ arutwo esa esa atĩ tũkorwo maũndũ mothe nĩ tũraiguithanĩria kaũndũ kamwe tũiguithanĩrie tũtangĩkarania nĩ tũkaruta mũndũ ũmwe. Maũndũ maya mangĩ mothe no tũgĩe na ngarari, nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkarũgama gũkũ, nũ ũkarũgama Nairobi, tũgatangatha rĩ, nũ ũgatuĩka deputy, nũ maũndũ macio no tũkararanie. No kaũndũ kamwe ndĩrona nĩ kaiguithanĩrio nĩ andũ othe rĩ, tigakorirwo mena ũhinga, tondũ ndoria Matiang'i atĩrĩrĩ, we Matiang'i, kũngĩgatuĩka tiwe rĩ, nĩ ũkanyita mbaru ũrĩa akauga ĩĩ niĩ angĩkorwo ti niĩ nĩ ngamũnyita mbaru. We Kalonzo wa Musyoka, angĩkorwo tiwe rĩ, nĩ ũkanyita ũngĩ mbaru? Ĩĩ. Martha arĩ haha, ngĩmũria, Martha, nĩ tũgũkũnyita mbaru, angĩkorwo tiwe rĩ, nĩ ũkanyita ũngĩ mbaru? Ona akĩnjĩra ũrĩa areciria angĩnyita mbaru. Waigua, niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ njugĩte nĩ niĩ na ndĩna ũhoti na no hote, no kũngĩtuĩka ti niĩ rĩ, nani nĩ njugĩte hadharani nĩ nganyita ũrĩa ũngĩ kĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kũiguithania atĩrĩrĩ, nĩ tũkaruta mũndũ ũyũ mũthenya ũrĩa agatangathwo rĩ, ũcio ndũrĩ na bata. No niĩ mawoni makwa, tondũ nĩ ngoretwo ciaca ĩno kahinda karaihu, Ruto ũyũ na tondũ ena ũru mũingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno rĩ, na borithi na kĩ na KRA na machinery ya kũnyarira andũ rĩ, tũngĩruta mũndũ kahinda gaka mwaka ũmwe mbere rĩ, nĩ akũnyarira mũndũ ũcio mũno. Angĩkorwo niĩ arakĩnyarira na ndirĩ ndatuĩkanĩrie rĩ, aranyarira tu tondũ wa kĩrĩma gĩkĩ, tondũ nĩ ndakĩoire gĩothe rĩ, na ngĩkĩhutia kũrĩ we rĩ, na nĩ ndamwĩrĩte, ngĩmwĩra ndũgathake na Mũgĩkũyũ, ũreciria wĩ mũgĩ mũno, no mũkungi akorire mũcemi akĩnyingata. Ngĩmwĩra tondũ nĩ wanyingata rĩ, ngũthiĩ na andũ akwa othe na gũtirĩ mũndũ ũkona gũkũ rĩo mbeca gũkũ nĩ Gĩkũyũ rĩo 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 nĩ Gĩkũyũ na Mĩrũ na Embu, gũtirĩ kĩndũ ũkona. Rĩu rĩ, niĩ aramena na arahũra nĩ kuoya kĩrĩma. Okorwo mũthĩ ĩno njirwo nĩ ndanengerwo bendera rĩ, ona no anjũrage, ndingĩona thayũ. Koguo ndĩrera Kalonzo na arĩa angĩ, mawoni makwa, tũrakiuga nĩ tũgũgĩcemania twacoka mweri wa kerĩ, tũgĩikare thĩ tũrĩkanĩre nĩrĩ, tũcoke tũiguithanie atĩ mechanism rĩ, nĩ criteria ĩrĩkũ ĩkahũthĩrwo. Niĩ nĩ ngũkĩrwo atĩ nĩ ndĩrauga numbers ihũthĩrwo ĩ, no nĩcio nyingĩndeithia. So rĩu mũndũ akĩrĩ na mawoni make, eh Kalonzo iya akauga ĩkĩhũthĩrwo experience ĩna mĩaka. Yeah? Matiang'i akauga ĩ proven track record anga ndekire ũrĩa ũngĩ, Martha akauga njenda ũrĩa ũngĩ, akauga o mũndũ ena itũmi ciake iria iratũma auge nĩwe wĩkĩte atĩa wagĩrĩire. No nĩ njũĩ nĩ tũgagĩikara thĩ tũthondeke criteria ũrĩa tũgũ come up with one single presidential candidate. Kwĩna by election ciroka, especially Mbeere North kũrĩa kwĩna itĩ igĩrĩ cia MCA. United Opposition, actually reke ndige kũrĩ United Opposition, DCP nĩ mũracoka kuo? Well, niĩ rĩrĩa twarĩ na gĩthurano kĩa mbere, by election kĩa mũmbunge, nĩ ndarũgamĩtie mũndũ na DCP, mũthuri ũgwĩtwo rĩ nĩ Kĩbuti na JB Mũturi, makĩnjĩta makĩnjĩra nĩ ũndũ wa dynamics cia clans na maũndũ mangĩ meku very unique to the people of Mbeere, ndeke DP ĩrũgamie, na ngĩtĩkĩra, na niĩ ndathire gũ support na makĩnjĩra tondũ MCA wa Mũminji na wa Iburore nĩ marĩ saini rĩ, onacio tũmatigĩre. Na tũkĩiguithania. Niĩ ndĩ mũndũ wa kĩrĩko, niĩ katonye, my word you can take to the bank. Niĩ ndingĩkwĩra nĩ ngakũnengera ngirathi ĩno, nĩ ngakũnengera. Niĩ ndĩ mũndũ wĩ kĩrĩko, tondũ niĩ ũhoro wa kĩrĩko nĩ njũĩ wĩ bata mũno. Niĩ ona ngĩsapota Ruto, ndamũsapotaga tondũ twarĩ na kĩrĩko nĩ tũkamũsapota. Nĩ ndamenyaga ti mũndũ mwega, no nĩ njũĩ mũno kũhinyia irĩko. Koguo rĩ, niĩ tũkĩiguithania na JB Mũturi na Kĩbuti atĩ gĩtĩ kĩa bunge na MCA ciarĩ rĩ, tũmatigĩre. Koguo nĩ tũramatigĩire marũgamie na matindĩke, no na campaign ĩyo nĩ itarĩ ndigwĩka. Right now wĩra wakwa nĩ kĩama. Niĩ njĩrĩtwo nĩ andũ akwa atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩ wa kwendia kĩama kĩa DCP na kũhingũra maobici, na nĩ ngũthiũrũrũka mũno kũhingũra maobici thĩinĩ wa every county, every sub county thĩinĩ wa Kĩrĩma na Nairobi na Naroko na kũndũ gũgwĩtwo Kajiado. Ndarĩkia thiĩ mwena wa Western, njoke thiĩ mwena wa Gĩcũa-inĩ. Koguo Isiolo Koguo for na now, Isiolo North mũtigũthiĩ? Aca, nĩ ndikũrũgama okay. Isiolo North. Nĩ South. Okay. Yes. Kone, South, Kone yes. North, Kone North nĩ ndingĩakorwo na higher chance. You know, I'm also a practical politician. Ni ndirĩ andũ arĩa mekaga kũbahatisha, nĩ ndĩ mũndũ very practical, tondũ nĩ njũĩ siasa ya Kenya ũrĩa ĩthiaga. Ethnicity nĩ very key thĩinĩ wa siasa ya Kenya, na mũndũ ndagakũhenia atĩ siasa ya sera, oh, sisi hatuna ukabila, sisi ni mambo ya sera na mipango. Hiyo ni uongo. Kenyan politics is quite ethnic. And there are many ethnic considerations that you make when you put a candidate. Dynamics iria ciĩkuo Isiolo South rĩ, do not favor DCP for now, tondũ ti tũrahota kwendia kĩama kũu. Kũrĩa ũrarĩ Isiolo North rĩ, nĩ ndingĩarũgamia mũndũ na njinde. But in the general election, nĩ tũgakorwo na mũndũ Isiolo South, tondũ nĩ tũgũkorwo twĩyendia kĩama gitũ. Gatonya nĩ kĩa mĩeri 8, ona nĩ kũgeria tũrageririe gũcinda itĩ ithatũ, kĩama kĩa mĩeri 7 rĩ, nĩ kũgeria tũrageririe mũno. Nĩ kĩama nĩ kĩama young na nĩ hĩndĩ tũrendia kĩama ithuĩ. Rĩu right now rĩ, focus yakwa rĩ, nĩ kwendia kĩama na general election. No general election nĩ tũkarũgamia andũ itĩ cio ciothe. Ĩĩ. Ta reke tondũ wahutia mbere, tũcoke o hanini, tondũ tũtirĩ twaria kuma gĩthurano kĩu. Watwĩrĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo Mount Kenya ĩkonia President William Ruto matirĩ hamwe. Mũndũ wa president nĩ agĩthurirwo, so Well, ĩyo nĩ kuga nĩ athurirwo. Assumption nĩ ĩrĩa athurirwo, in quotes. Ndathurirwo nĩ gĩthurano kĩairwo, but that's said and done. Kĩrĩa gĩatũmire ona wone ngĩtigĩra Mũturi na Kĩbuti gĩthurano kĩu rĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ ciaca cia kĩrĩma ũrĩa ithiaga. Thĩinĩ wa constituency 68 thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, no constituency igĩrĩ thĩinĩ wa Kenya ikoragwo na ũhoro wa clan, mĩhĩrĩga: Mbeere North, Mbeere South. Mbeere North tene yetagwo Ciakago, Mbeere South yetagwo Gachoka. Ũngĩrora history ya constituency cierĩ kuma hĩndĩ ya multipartyism, no ekuonie atĩ kura kũu ihũragwo tofauti, na rĩu kura ĩrahũrirwo ti ya Ruto. This is the reason. Mwaka wa 90, mwaka wa 2002, Mbeere North yetagwo Ciakago yathurire Mwai wa Kibaki 198% ya kĩama kĩa NARC. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua ũhoro wa KANU kĩrĩma. Andũ acio a Mbeere North marĩkia gũthura Mwai wa Kibaki na NARC, mathurire JB Mũturi na kĩama gĩa KANU nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga wake. Mĩhĩrĩga ĩyo ndĩendaga kũmenya ũhoro wa ciama. Mwaka wa 2007, andũ acio a Ciakago, Mbeere North, magĩthura Mwai wa Kibaki na PNU 96%, makĩrega JB Mũturie na PNU ĩyo ya Kibaki, makĩmũrega, magĩthura Kĩbuti na Sabina. Mwaka wa 2013, Mbeere North magĩthura Uhuru wa Kenyatta na TNA 92%, magĩthura mũndũ wĩtagwo Njagagua na kĩama kĩa Mbathi. Mwaka wa 2022, magĩthura William Ruto na kĩama kĩa UDA 86%, magĩthura Rũkũ na kĩama kĩa DP. Andũ acio mathuranaga na mĩhĩrĩga. Itĩ ici ingĩ ciothe no gĩa president maikagia kũrĩa kĩrĩma kĩreka atĩa, kĩraikia. Ona twĩ kũu, nginya andũ acio mathurire mũndũ wa UDA othe nĩ a one term. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa igũrũ matirĩ na Ruto. Koguo rĩ, Ruto na andũ ake no mehenie atĩ ena umaarufu mũnene mũno thĩinĩ wa Mbeere, tondũ mũndũ ũcio nĩ athurirwo. No okorwo no weke history ya andũ a Mbeere North na South, no amenye atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa president maikagia ũrĩa kĩrĩma kĩraikia. Na nĩkĩo nderire andũ aitũ matige kũmaruma, tondũ nĩ marumagwo nĩ andũ aitũ gũkũ gĩkũyũ-inĩ. Nĩ maikirio ciugo itarĩ njega ya andũ a Mbeere mahiana, andũ a Meru nĩ mamarumire mũno, andũ a Embu. Ngĩmera mũtikarume andũ acio, maikagia kura ciao na mĩhĩrĩga. Itĩ ici ingĩ ciothe, ta rĩu gĩtĩ kĩa gavana, andũ a Mbeere mathuraga Kĩbuti, matingĩthura mũndũ ũngĩ wa Embu. Mĩaka yothe mathuraga mũndũ wao. Mathuranaga na mĩhĩrĩga, noguo nĩguo mahia maciana. Ona kĩu gĩathiĩ kĩu kĩreko kĩa MCA magũthura na mĩhĩrĩga, ti cia ti ciama. Koguo Mbeere ti test, ti test ya ũhoro wa Ruto. Korwo no kũgĩe by election gũkũ, ta rĩu by election ya Narok, rĩu ĩyo nĩyo yatuonirie ũrĩa kũhiana, tondũ kura icio ciĩkũu nĩ cia Mũgĩkũyũ. Narok town iria nyingĩ nĩ cia Mũgĩkũyũ. Kura cia gũkũ Kariobangi North iria nyingĩ nĩ cia Mũgĩkũyũ. Ĩyo rĩu nĩ yatuonirie ũrĩa gũkũ kũhiana. Korwo no kũgĩe by election ĩngĩ, na tũtikwenda kũgĩe, tondũ tũtingĩenda mũndũ agĩkue kana akĩone mũtino, tũtingĩhoera atĩ kũgĩe na ũndũ ta ũcio. Korwo no kũgĩe na by election gũkũ Kiambu kana Murang'a kana Nyĩrĩ kana Nyandarua kana Kĩrĩnyaga kana Embu, Embu ĩrĩa Manyata kana na Runyenjes, tigana na Mbeere, Embu, Manyata kana Meru, rĩu nĩrĩo ũngĩmenya ũrĩa Gĩkũyũ na Mount Kenya ĩikarĩte na Ruto. No Mbeere North ti yardstick. Na nĩkĩo niĩ ona rĩrĩa ndarorire dynamics icio rĩ, manjĩra ũhoro wa mĩhĩrĩga rĩ, Ngĩona biũ biũ kũu ti ũhoro wa kĩama, no still no mahotetwo nĩ mũndũ wa DP, mũndũ wĩtagwo Rũkũ, agĩthiĩ gĩtuo kĩarĩ ho na mĩcinga akĩiya kura, makĩongerera ningĩ kuria. Kĩama kĩa kuria no kĩahũthĩkire kũgaya mũhĩrĩga wĩtagwo Irũmbĩ, mũhĩrĩga wa JB Mũturi nĩguo warũgamĩtie Karis. Na mũhĩrĩga ũyũ nĩguo kuria agayũkanirie kĩama. Gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩhũthũ mũno na Mũturi nĩ mekĩte mathabu, tondũ mũhĩrĩga wake nĩ ũngĩaingĩririe mũndũ tondũ nĩguo mũnene, na nĩguo kuria aheirwo mbeca nĩ Ruto, agĩthiĩ akĩgayania, akĩgaya kura 2500, mũndũ ũcio akĩhotwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, twakinya gĩthurano gĩkĩ rĩ, metĩkĩra twama twa huirubaru tũke rĩ, no tũgathũkia gĩthurano, tondũ ũguo nĩguo Ruto abangĩte. Nĩ athondekete ciama nyingĩ mũno, gĩa kĩũnjũrĩ nĩ kĩa huirubaru, gĩa kuria ĩyo nĩ huirubaru, gĩa kabogo nĩ huirubaru, he tũngĩ arenda gũthondeka haha Mũrang'a, he kangĩ arathondeka hau Kĩrĩnyaga, no tũhuirubaru tũu tuothe nĩ tũgatwanĩrĩra, tondũ tũu nĩ twa kũgayania kura. Andũ aitũ metĩkĩre tũikie kura twaikirie hĩndĩ ya Matiba na hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Kĩama twarĩkanĩra, kĩama nĩ gĩkĩ, ĩkahũrwo thuti kuma igũrũ nginya thĩ, nĩgetha tũtikagayanie kura. Ĩĩ. Okay, ndeto ya thuti nĩ njũĩ no ĩrĩrehe kaũrugarĩ, tondũ rĩu mũraiga mwe united opposition, kana thuti ũramini united opposition? Okay. Ĩni. United ndagũtirĩ kĩama gĩtarĩ hinya region. Ta rĩu gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagatĩ, kwaria ũhoro wa ma rĩ, wathiũrũrũka kuo rĩ, nĩ DCP warora ũrĩa kũhiana. Ĩyo nĩyo ĩkuo. Ningĩ nĩ ngũkĩmĩendia mũno. Ningĩ andũ aingĩ mũno nĩ makwenda kũrũgama na DCP, tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ akanjĩkĩra campaign na ndarĩ itherũ, na nĩ mũndũ very active. Ĩ, nĩ mũndũ active, tondũ niĩ nĩ ngũkĩruta wĩra. Ona kura ĩyo ya mbere ndamĩthondekete mũno, tiga yairwo ndathiĩ rĩ, na ndiũ ndathire nĩkĩ. No ndathire Naroko ngĩhũrwo tear gas, mahũri makĩgĩa na thĩna, ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthondekwo, ndagĩtarĩ akĩnjĩra hurũke thikũ cigana ũna, tondũ ndaikĩrio tear gas. Ũyũ mũirĩtu wa Mũrang'a nĩwe wabangĩte ũrĩa ngũhũrwo. Kũrĩa Naroko? Ĩ, kũrĩa Naroko nĩwe warĩ komanda wa thigari iria ciahũrire kũrĩa Naroko, tondũ thigari ciokire ngari-inĩ yakwa thĩinĩ, ikĩikia tear gas inyanya thĩinĩ, ndarĩ hakuhĩ gũkuĩra kũu ngari-inĩ. And ona rĩu nĩ ndĩraugire ndeherwo kuma rũraya gas mask. Ndeherwo kuma rũraya, tondũ ndarora harĩa tũthiĩte rĩ, rĩu no nginya ndĩharĩrie. Rĩu nyamũ ya mũtwe ndĩ nayo ya kũiga ndigakĩhũrwo ihiga, ya kũgitĩra rithathi ndĩ nayo rĩu ngwĩciria. Rĩu nĩ gas mask. Rĩu ndigĩtie ya ngasi, nĩgetha tondũ nĩ ndingĩoragirwo Naroko, ndaikĩirio kanista inyanya ngari-inĩ yakwa, twarĩ hakuhĩ gũkuĩra kũu. Rĩu ndoka gũkũ gwa Dr. Gĩkonyo athima akĩnjĩra, "Hey, mũndũ." Koguo ũrĩthiaga mĩcemanio hana mbirarũ? Ĩ, rĩu gũgĩka atĩa wagatonye nyũmba ĩno itũ ndĩgũkĩninwo? Rĩu rĩ, hĩndĩ ya mbara nĩ ya mbara. Rĩu tondũ nĩ general rĩ, nĩ andũ makĩhokete rĩ, rĩu ndingĩtigĩra nyũmba itũ ndĩakĩmaka. Rĩu ũrona ndakira ciumia 3 na itũ makagĩa na hau gatonye andũ aitũ rĩu magĩire heho, mekĩrirwo heho nĩ Ruto na andũ ake. Ndingĩkira wiki 3 nyũmba itũ ĩkamaka. Rĩu no nginya ngaikara ngĩaragia, ngaikara ngĩonekanaga nyũmba ĩno itũ ndĩgakĩgĩa na hau. Rĩu niĩ nĩ ngũgũra indo cia mbirarũ ciothe ndĩharĩrie. Na nĩ ndĩrakena rĩu atĩ anake aitũ nĩ maranjĩrire nĩ makũnangĩra, na ma nĩ ndĩrakenire mũno. Gatũndũ, andũ a Gatũndũ, nĩ ndamũcokeria ngatho, ndamũinamĩria. Ũrĩa mũranyonirie wendo na ũrĩa mũrangitĩire na mũragitĩra atumia na ciana, na angĩkorwo ũguo nĩguo gũgũikara rĩ, niĩ itakĩrĩ na thĩna.